Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Inimenyete thĩna ndĩ mũgeni njetereire o mũthenya mwerũ oya ũmĩrĩru ũhe thayũ ngoro ũkaningwetereire ũhe akirĩrĩria mĩũria na thayũ ndoria mothe ma thĩ.
Muthenya wetatu ni wamuriukirie akiuma kuria kunota ni mwingi kumona ugociro gucokerera Emere ndungata ciaku cimagara utamburukitie moko iguru riao kumona ugociro gucokerera Mwathani nikwambararia Jehova muthenya wa Sunday kwira Ngai ni wega Ebara ya neneha eriwa nirugame Ikame nitoranirie kuri thu ciakwa kumona ugociro gucokerera Emere ndungata ciaku cimagara utamburukitie moko iguru riao kumona ugociro gucokerera Jehova munene wa ita aria witongoreirie matihotagwo kumona ugociro ucokerera Ngai wakwa Emere ndungata ciaku cimagara utamburukitie moko iguru riao kumona ugociro gucokerera Emanyita mwathani ina makimuraga muthenya wetatu ni wamuriukirie akiuma kuria kunota ni mwingi kumona ugociro gucokerera Emere ndungata ciaku cimagara utamburukitie moko iguru riao kumona ugociro gucokerera Muthenya wa mothe Sunday ya gukwambararia na gukumia Ngai haya guku ni Kameme TV turakumia Ngai ariu nimenyete uria we hinya mwingi etagwo Jehova munene wa ita aria witongoreirie matihotagwo kumona ugociro gucokerera ugociro gucokerera Emere ndungata ciaku cimagara utamburukitie moko iguru riao kumona ugociro gucokerera Okira fanya hivi kila mtu hivi kama uko kwa nyumba inua mikono hivi peperusa mikono juu twende pigia Yesu makofi juu kumona ugoci Jehova irogucokerera umuthi aya ndakugeithia na moko mere wi mwega imo maya ndakwamukira ngumona ugociro ucokerera mwathani wi mwega ni gukwa kiri Kameme TV muthigi wa ruriri ni na njitagwo Martin wa Janet guciarwo kuria Murang'a gatanga ya kianda na tuoka twire mwathani ni wega na tumukumie tumunenge irio ciake tumwambararie na ni njui hamwe nani thini wa tabarira ino hurira arataku mere iyo ya hurwo safi mahurire ucoke kuratwirora mwena wa page ya Kameme TV ucire arataku mere ikigocoi wa kiu kia hurwo safi kigocoi wa kiu na muthenya wa umuthi thini wa tabarira ino ngakuhariria maundu manene muno ni tondu nituri korona muini gututhathaia egutwara rungu wa metha atutwara rungu wa metha egwitwo Charles wa Shira uguo ikara hau andu mothe mendete worship
Umuthi turathi rungu wa metha. Ati rungu rwake? Rwa metha. Hane twikona kiugo kia Ngai tukuheo ni Pastor Joyce Fundi. Mbeu ya Ngai ndiuraga. Aikorwo ni uyu we mbeu ya Ngai. Taikara hau. No menye nduriri hindi ukura. Ni tondu we mbeu ya Ngai na gutira makania maria mothe ogereire. Gutira makania wiki ino maundu maikara atia. Gutira makania wira waku wahana atia. No, ndukamake. Ndukaigua wina thina. Reke tugoce Ngai muthenya wa umuthi. Tumwambararie, tumunengere irio ciake, tumwire ni agereire tondu etagwo Ngai. Na ndona andu ngi me mitambo-ini muno. Andu meikhurite mitambo-ini muno. Nigetha tuingire handu hageretha tuingire nyambe njire andu eri karibu sana. Yes. Njire andu eri karibu sana. Mundu gwitwo wa Nyahururu, Haroni, thank you karibu sana. Ana mundu age shalom. Kigoco iko chonjo sana. Kule Elobagoni. Karibu sana Jega wa Elobagoni. Kayero kurathima. Kule Orokarau twina Josekuo. Twira turugamire na njira njega muno. Mundu gwitwo Kanyarire Kiambu raiga muko mitamboni sana no gakiuga uko mitamboni sana. Shege ngejera okurathima na gwike maundu mega inyuothe ona mwena wa Facebook ona mwena wa WhatsApp wothe ndiona andu maratwariria ona mwena wa Kameme TV haria SMS ni ya 21182 ndiramona wega muno na nigetha tuingire maundu mau mangiri ambe jokika kahanini haho nigetha tongo gutambura we uraituma message ndiramona mwambiria gutuma tumai ni muririkanie andu amakoro maturugamire tafarira ino nigetha ikare wega turi hebiru ci andu aya maigaga ati tafarira ya Kigoco reke thi na mbere aya maigaga tafarira ya Kigoco reke thi na mbere reke ndimuririkanie uhoro wa the Habulali Limited. Habulali Limited. Nigo. Gakwira atire mena project nene muno iretwo the Hub Sky Garden. Mena migunda ya bei njega muno. Broti marakwenderia na bei ya raithi muno. Toro maramieria na 150. 125 sorry. 125. 125. Na deposit magakwira urehe 50 peke yake urehe 50 na ici ngire magakwira riha kahora mieri 6 na hatire interest ona imwe ugwitio ni andu amegwitwo the Habulali Limited. Tathikiriria magutwara kuona mugundo uyu ona pe andu kuriha karaji niyo mekurugamirira muthenya ucio ni tondu andu aya ni atana. The Hub Sky Garden iro kilomita 10 peke yake kuma haria Rumuruti highway kungethanira na Olopajeta kuria gukoragwo na nyamu kana kuria andu monaga nyamu na njira nene muno. Reke ngure gitumi kiria gituma wigithie guku gunyanyukie ni tondu town ino ni ikurite muno na kiwanja kiria kigwaga ndege airport irio hau hakuhi na nyanyukie town na noho andu aria wiguaga ati thi yothe wa bururi ikweta ati thini wa nyanyukie niwe korogwo gatagati wa bururi wothe kana wa thi yothe ngima uguo ni rionaga mwagoto ucio ati ikweta gatagati ka town yo ugwitwo nyanyukie uguo ni kundu gugukura na njira nene muno ni kundu gukurite na njira nene muno ahuria biashara maihurite ku tathikiriria ni tondu agikoro ni wendete kurima agikoro ni wendete kuhanda tubebe agikoro ni wendete kuhanda tuboco reke ngwire kou tiri wa kou ni munoru na njira njega muno uguo tugagikwira atiriri the Habulali Limited aya marendia migunda marakuria na bei njega o nigetha ukorwo wekinyia kuo nigetha wigire na gaburoti gaku na gaburoti gaka no wake kamuci gaku wega family yaku uthie kumiona tondu tumicii twakagwo wega twakirathi twega uguo agikorwo we uturaga wi mukombori riri ni ihinda riega muno ria kwigira buroti na 125 tahura na beno na ihenya muno waraniri na the Hub ni gibugu mugwanja imwe gibugu inyanya igiri imwe gibugu reke njokere na bemwe ino ni gibugu mugwanja imwe gibugu inyanya igiri imwe gibugu araniria na andu acio thaici ukorwo ukibook gutwaro kwirorera mugundo uyu ni tondu ngwiraga mundu wina kamuthithu ena kindu gia bata muno na haha no wigithie uyu menye ati 125 waigirira mwaka umwe ugakorwo ci 200 mwaka uyu ungi ni 300 uguo reke ngwire haha tiho hainagirwo ni gute haha tiho muini wonete haha tiho toineirwo aka ni gute haha ni gutherema biu maundu ni mega thini wa tafarini no ya Kigoco ya Kameme TV muthegi wa ruri riu ri maundu ni mega muno ni tondu ninguhaririria ndungata cia Ngai
na ngakuhariria gire matucereire na no tuguthi na mbere kwamukira message cianyu kuria gothe muragitwirorera na riu ni tondu maundu ni mega mundu gwitwo Grace na mundu gwitwo Ibu na mundu gwitwo Boya na mundu gwitwo Mwangi maundu mothe me sawa na Mwangi waka wi smart ati no ni ina riri wa Jehova irakenga gukenga nitukumwona kando tija keyboard ina nake Boya no akiona uria tukanitie marangi ni undu wa kuria gatanga maundu magakora mari mega na njira nene he rwimbo mundu gwitwo Ibu ngoretwo ngitio muno ruga giaina thayo na mugie naguo muno bururi turabatara thayo no thayo riu tondu rwimbo ruu hena mundu uranjite mamwakinya mitambo-ini thayo wa Kristo ikuruke thiini witu niguo riu mundu witwa Ibu tunengere thayo wa Kristo niguo nigetha heroria maratwirorera haria magie naguo kuna na ngamenya mikawa yothe i mitambo-ini niguo twabio ni Bruce Springs ngwiritwo kuu mekirire mitambo yothe ya Kameme meoni niguo Bruce Springs kuu wothe no Kameme TV twathi kuri aini wezangu mambiririo ni Mary Lincoln andu meire message tene muno Mary Lincoln mena muini twendete muno witagwo Nelly wa Mami maratwirorera wega muno mahurukite handu ngero murathima zanga na muthina wena gutuma message na gucira arata mumere twi guku tukiambararia ngai thayo wa Kristo ora muigurukira ngai na thayo na mugie naguo muno thayo wa Kristo na thayo na mugie naguo muno nima nĩ kũritũ no gĩai na thayũ wetarĩ wĩra Kristo arakwĩra gĩai na thayũ na mugie naguo muno wetarĩ wĩra Kristo arakwĩra gĩai na thayũ Yai na thayo na mugie naguo muno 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 Yai na thayo na mugie muno muno ni tondu ni thayo turenda nawe mũrwaru Kristo arakwĩra gĩai na thayũ na mugie naguo muno nawe mũrwaru Kristo arakwĩra gĩai na thayũ na mugie naguo muno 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 Thayo wa Kristo uramuigurukira gĩai na thayũ na mugie naguo muno Thayo wa Kristo uramuigurukira gĩai na thayũ na mugie naguo muno kaunti ciothe cia bũrũri gĩai na thayũ mĩciĩ yanyu gĩai na thayũ mawĩra-inĩ manyu gĩai na thayũ na mugie naguo muno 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 nĩ thayũ Ngai rathima andũ othe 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 mahote gũkũinĩra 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 Ngai rathima andũ othe Ngai rathima andũ othe Ngai rathima andũ othe Ngai rathima andũ othe Ngai rathima athuri Ngai
Kaira di mairetu, kaira di mairetu, kaira di mairetu, kaira di mairetu. Emate ukosa, emate ukosa, emate ukosa, emate ukosa. Kaira di manake, kaira di manake, kaira di manake, kaira di manake. Emate ukosa, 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 emate ukosa. Etigane we, tigane we, tigane we, kaigana oteka. Tigane we, tigane we, tigane we, kaigana oteka. Mwathani. Tamakatika nenga ibituma. Uria wana rumwo, uria wana sabio, ungiana hoteka. Tigana duirira, tigane we, tigane we, kaigana hoteka. Tigana duirira, tigane we, tigane we, kaigana hoteka. Tigane we, oh, tigane we, kaigana hoteka. Tigane we Mwathani, togiana hoteka. Ngai wako tamakatigane ngai goikia koninire tene muno orumo na rumo tigane we ngai ungiana hoteka sabio tigane we tigane we ngai ungiana hoteka tigane we ngai wako tigane we Yesu tigane we ngai ungiana hoteka tigane we ngai wako tigane we tigane we ngai ungiana hoteka. Jehova tigane we tungiakwire tene tigane we ngai tigane we Yesu tigane we ngai ungiana hoteka tigane we Wathani tigane we Yesu tigane we ngai ungiana hoteka otho ciana ndukirira tigane we Yesu tigane we ngai ungiana hoteka tigane we ngai wakwa tigane we Wathani tigane we ngai ungiana hoteka. Tigane ngai bũrũri ũyũ tũngĩahotekire tene ũyũ mũrimũ ũngĩtũninĩte mũno no tigane ngai ma tigane we ngai tigane we tigane we ngai ungiana hoteka tigane Jehova tigane we Yesu tigane we ngai ungiana hoteka ngai warĩa me muoyo Mũrungu ndũkanatigane Yesu ngai warĩa me muoyo Mũrungu ndũkanatigane ngai warĩa me muoyo Mũrungu Yesu ndũkanatigane ngai wakwa. Twakererwo nĩ thũ Jehova ndũkana tũtiganĩrie ngai wona twarumwo nĩ thũ citũ ndũkana tũtiganĩrie twakũra tũkũinagĩra Mwathani ndarigicĩrio nĩ thũ Mũrungu ngai warĩa me muoyo Mũrungu Yesu ndũkanandiganĩrie ndatiganĩrio nĩ arata Jesu ngai warĩa me muoyo Mũrungu ndũkanandiganĩrie nĩtwagĩire kĩrĩko ngai warĩa me muoyo Mũrungu Yesu witũ ndũkanandiganĩrie Mũrungu ngai warĩa me muoyo Mũrungu ndũkanandiganĩrie. Mwathani ndũkanatiganĩrie biacara citũ ndũkanatiganĩrie bũrũri witũ Mwathani ona mũrimũ waneneha Mwathani wagiria biacara cithiĩ na mbere ndũkanatũtiganĩrie Jesu ewe nowe hinya witũ Mũrungu ngai
Jehova witũ nĩ twagũthathaia mũno, tuokĩrĩrwo nĩ thũ citũ Mwathani, arĩa matũrumaga ũguo nĩ ũndũ wa maũthĩ, ndũkana tũtiganĩrie. Ona wanokĩrĩrwo nĩ thũ mũno magakũruma ũguo tarĩ kĩene, ona magakwagĩra kĩene, ndakũhoera Ngai witũ ndakana gũtiganĩrie. Hallelujah, hallelujah. Amen, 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 amen. Hey, mũndũ gwĩtwo Dama kũhana atĩa my sister? Hi, ũranjĩra ũko sana wĩ kũrĩa gũgwĩtwo ndakona mũno Dama, Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega na ũkĩgeithĩria mũheshimiwa wa Ngarĩ wa Kigo. Hena mũndũ ũranjĩra Gĩthũrai tukosete sana na nĩtũramwĩrorera mũno. Thank you. Kũrĩa Nakuru County tuko ndani sana. Esther Kangara, Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Joseph Mũisiraeli my brother, kũhana atĩa baba? Thank you nĩgũkorwo mĩtambo-inĩ wa arĩa mũkũrino. Wow, inyuothe na arĩa angĩ mwena wa Facebook no tũgũthiĩ na mbere na kũmwĩrorera na no tũthiĩ na mbere na kũmũ-appreciate na kumwira ni wega tondu gukorwo mwi hau ugu mitambo-ini ino ya Kameme TV muthegi wa ruri. Reke nguririkanie nindakurire hindi wege gikwira ati Friday gikwira nigetha Martin wa Janet ministry no mionaga haha ithie na mbere ikurite we wi hau we no gituma program ino kana Martin wa Janet athie na mbere na kumusupport na ministry yake. Riu wini wako we no gigusupport na ngukuhoya wikire ndũmĩrĩri ĩno thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, arata akwĩra makwendete, family cianyu, andũ anyu othe, ona bũrũri wothe wĩiguage, thimũ yaku ĩkĩria ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai. Tareke director witũ agwĩkĩrĩre nĩgetha woe thimũ yaku ũhihinye wĩkĩre rũgambi rũrũ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Director, onereria andũ ũrĩa megwĩka. Atĩrĩrĩ, ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire mũnabii Isaya. Atĩrĩrĩ, Jehova nĩ aratũma thĩ yage andũ ĩtigwo ĩrĩ theri oro ũguo. Wĩ mwega mũrata wakwa, njĩtagwo Martin wa Janet. Nĩngwenda rũgambi rũrũ rũingĩre thimũ-inĩ yaku, arata aku arĩa wendete o hamwe na family yanyu makũhũrĩra thimũ makaigua ciugo ici cia ndũmĩrĩri ya Jehova. Hihinya thimũ yaku thaa ici, ũhihinye *811 *12# ati ukuhinya *811 *12#. Wahihinya ndemwe icio rugambi ruru rukuingira thiini wa thimu-ini yaku, arata aku aria othe makwendete maigue ndumiriri ya Jehova iyo uraigua ikiari hau wega yumite thiini wa Biblia. Oh, thank you tondu andu aria megwika uguo ni tondu andu aria mendete gu support heo cia andu na Ngai witu ni amaririkanaga uguo we gwika uguo hihinye thimu yaku ona Ngai ni egukurathima na akuririkane ya rugambi ruru kurira thiini wa thimu-ini yaku. Reke kuririkania undu ungi mwega muno, kambuni nene muno haha endia a gatheti kana andu aria maturehagira mohoro makagira thiini wa bururi witu megwitwo gatheti ya People Daily. Ngagikwira ati gatheti ya People Daily niyo itongoretie thiini wa bururi witu no horo wigu kumenyithia mohoro uria marathi na mbere na gukumenyithia uria biashara irathi na mbere thini wa bururi witu wa Kenya, ona gukumenyithia uria thi yothe ihana na ikoni urenda wira thini wa gatheti ya People Daily ino horo cio wothe tondu advertisements ciothe ci hau uguo nigetha ukorwo ukimenya maundu maria urabatara. Reke riu ngikwire to nginya ukorwo gikuwa gatheti yo kana to nginya ukorwo ukimithoma iratathi. Riu thaa ici gatheti no ukorwo ukimithomera thiini wa thimu-ini yaku na ni kaundu kahuthu gaka gukwerethera we unyitite thimu thaa ici ukuhinya ndemwa ino ici ngukuhe ukuhinya #550*4
hash reke njokere oro ringi nigetha we hau uguo oike guo ndirakwira uhinye star uhinye hash uhinye hash 550 star 4 hash wahihinya ukona o gatheti ya People Daily yaingira thiini wa thimu-ini yaku na no nginya ukorwo thimu yaku ikorwo tu na ciringi 10 na reke ngwire ugithoma gatheti ino to nginya uhingurire data ati nigetha credit giaku kirio acha ugithoma gatheti ino to nginya credit giaku kirio ugithoma gatheti ino to nginya ukorwo na app o yothe ati umi downloadete thiini wa thimu-ini riu thaa ici wa download na ciringi 10 urithomaga gatheti wega riu kwambiriria rucio no me rucio ruta kwina maundu ma kumenya uria kurathi na mbere bururi ukaigua horo wa Kirinyaga ukaigua horo wa Murang'a ukaigua horo wa Kunyairobi ukaigua horo wa Naikuru ukaigua mundu mahana uguo eko wina bata na biashara teka uguo na uhoro uyu wareherwo ni gatheti ya People Daily manyitanire hamwe na Safaricom maundu makorwo mari mega uguo ndagikwira muthenya wa umuthi ni njui ni Father's Day na nä njå andå aingä matinda nkuonaga social media andå aingä makiwicira mababa wao happy Father's Day na nä wega muno nä tondå aciari athuri nä makorwo matiganäirwo rä mwe rä u å må thä baba wothe wä handå ratwirorera baba wothe wä handå ratwirorera nä tondå angä korwo wä hau å guo na nä å ciarä te ciana ona ithuä baba witå nä twakwicira Happy Father's Day. Happy Father's Day. Ona wewe hau ugo mwena wa Facebook na no wende baba wanyu kumuwicira ndukimwandikire hau na reke ngwire hindi yo commentete kauro no kandika ka SMS hau ugo nitukenaga muno ona okorwo hihi ni ukuigwa ndo na appreciate na kugwetwo ri message iria cie nyingi ni kuga atiriri program yo ri gukina andu maramirorera uguo ndukaigwa wina thina riria urona utumite ka message hau uguo na ukaiga ni urerorera turage gutia muno na tukaiga God bless you ona wewe thiini wa TV ni ungituma message no ya 21182 wa thimu yaku tutumire na mbeo uge ati nderorera Kigoco ndikuna ndina Ikuru ndi Mombatha ndikura guothe nderorera Murang'a tugwikera tu appreciate uguo wewe ikarite thiini wa nyumba iyo yaku ri tatwire uraturora Kigoco na kihana atia kugerera nenda-ini ici ciothe uracina thiini wa TV ni yaku ni tondu guku ni mwago na tondu ndiriona ndungata ya Ngai ni yehaririria haria yehaririria nigetha tuigua kiugo kia Ngai tukumuingiria na rwimbo rumwe tu ruga ati ndina murato tahana uri ungi nake ni anjuire itamui tondu ni atuhete kindu kiga kia goro gatuhe hinya mwega na gatuhe maundu mega na bururi ona gakuhe mucie mwega we wikarete hau ona gakuhe biashara njega ona gakuhe ugima mwega wa mwiri ona ciana icio akuhete na ndirakenire muno kuona andu aingi buru mara record ciana ciao ikeina Kigoco giki ya Kameme wakora muciari ekirire ciana ciake na agacieta agaciara ikara ihaha muthikiririe Kigoco giki na ni wega muno ni kumenya ati ona ni tiga muciari wakwa anjikagirira nyimbo ta ici ndingiamenyire uguo rutai ciana cianyu kuinaga nyimbo ta ici nigetha ria cikanene hari cigakorwo cie mundu karugamaga mbere ya andu a present wega nyimbo njega cina uhoro uraigua ati mundu ucio naina wega ciugo njega nyimbo ciragoca Ngai uguo mundu witwa Boya na mundu witwa Mwangi nigetha tuingirie ndungata ya Ngai ndina murato tahana ki aria angi ndina murato tahana uri ungi nake ni anjui riritamui yete kindu kiega kiroro atika mutiga nginya ngoimathi ni yete kindu kiega kigoro nake ni kiria aire Zakayo ikwero meya ni kindu kiega kuri thahabu na kuri betha oguo tu noguo kwendaga nigetha ndungata ya Ngai iharia ingire itwire kiria yaturehera. Karibu sana Pastor Joyce Food. Thank you muno wa Janet tukwendete na nie ndimwendete makiria muno na kuhoera nginya Kameme niguo kuhoera bururi witu hindi turiga handu nawe no kihumba makunia niguo no kihoera bururi na Jehova na iguite noguo wekire twina undu tuonete ameni ati bururi uyu niguo uria kweritwo tiguo kuri niguo ati gukorwo kurarite andu anga ngiri cigana niguo ithabu niriguite ati gukorwo ukuite andu maigana atia aca niguo na nituroraga ceneni ati nigukwagira makiria na ninjui he undu warehe niguo through Kameme TV niguo mere ningwenda kumunyita ugeni erori yaitu Kameme TV muthenya wa umuthi
ndimwira ndi guku ndi wothe ni tondu wa gutumwo ni ithe witu Ngai nyitanire na tatu wa iguru ari we Ngai ithe na Muriu na Roho Mutheru. Ngeithi cia Pastor Joyce ni undu wa kuruteka mahinda maria turi ikoragwo ari thakame ya Jesu. O hau uri ndakwira thakame ya Jesu muru wa Ngai tondu no igongona ria ritigarite ria kuhonokia mioyo ya andu aingi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Ngunyia muno mbere ya Ngai uri oturaga ni tondu wa kugia mweke wa gutonya thiini wa kigongona giki kia Ngai na thiini wa ungano wa ndungata ici cia Ngai ndigetha nyitanire nao nawe kuri uri mucii tukwira twi hamwe muno na ni ndiragoca Ngai wa iguru haria wa Janet witu ngoikarite thethi muno kuingira iraingira gwiciria ni hari handu ndagwetwo na gwatuika ni ndiroka na cianjia muthiririko arogocwo Ngai wa thayo njuge atia tiga nyihire tu njuge ucio wi iguru muno ambarare ithenya riakwa nigucokeria Ngai wa muoyo ngatho na mbere nyambe ngikinyia ndumiriri ira bururi uyu ni tu ni kwagire disaster iria etagwo coronavirus mwathani arogocwo ni menyetwo kamenywo nginya ni twana twakuonga wa Janet ndirageithirie ka my son ka grandson kanini ndirakane guoko ndirendaga kuona kana ni kanyitete uria gutarie karangeithia no karanjuria atiriri pastor kai corona irathirire wangeithia na guoko niki ndiramenya ohoro uyu tonyete ugatonya thakame-ini cia ciana na niguo gutarie no ni kore riboti ingiguka na mururumo munene kuona roro ni ruhuho na ruthiite na mbere gucomwo ni Ngai witu ruthiite na mbere guikio handu kona-ini nigetha maundu macokererie ta uria gutarie ndumiriri iria ndenayo te ya watho tuikaga thu ya mukararia arogocwo mwathani ndukoria kai nie ndakararia undu ndire na mask ndamiga haya nigetha ngihote kwaria hau ndimwitikirie kwa ndagika ici no muhaka ndemicokie moko ndithambite nginya magacenjia ni tondu guo niguo turendwo na ni wega gutia watho nigetha twihonokie na tugagiikara turaihaniriirie ta uria watho utarie nigetha tuhote kwihonokia tugitaga Ngai wa iguru no riu ninge kuma hau ri riu no nyambe ngikurute he corona no ndukariganirwo ikuo ndukariganirwo ekuo no riu ukiriria giti kiu wikarire giti kia Ngai uria wi matu-ini nigetha waigua uria kuga muthenya wa umuthi tondu maundu makoretwo makiario guthuka wa Janet guthuka mawira kubutanwo mawira kurugamio misara kunyihio angi marare na misara minene riu marari anuthu ni tondu wa disaster ino aretorio ni mathaithana na kurumirira watho eretorio ni kwambata irima-ini na kurumia watho eretorio ni kwihumba makonia turire Ngai wa muoyo ritwa ritha witu Ngai rirogocwo no ni ndiretikia Jehova na maundu manene egwika ukuigua mothe message ye ngorani tondu ona riria kwina ruo ruingi muno wa Janet ri ni kuri undu ungi Ngai atumanaga thie ukauge rwimbo ruru rwa mbere igwo thi hani mambe metikie ni nie Ngai arogocwo mwathani naguo ndu uria ngukienda kuharia ri ni tondu wa mahinda maria twina mo ri wende kuona kiugo kia Ngai hamwe nawe thiini wa kirikaniro githeru kia Ngai athamaki wa keri mugwanja ritwa ria Ngai witu rirogocwo nigetha twambe tucenjia rwimbo ruru rwa ruo rwa thina tuone kana kuri undu ungi Ngai angika riu gwe thina uyu tuone kana kuri undu ungi Jehova angicenjia riu tuhinyiriirio ritwa-ini ria Jesu mwathani kiugo kia Ngai kiroiga atiriri kiria ndatumwo nakio muthenya wa umuthi nake Elisha agicokia atiri tathikiriria uria mwathani aroiga atiriri mwiroreri wa Kameme TV kuri uri ndomereri ya Jehova eroiga atiriri na niguo kiugo kioiga nake Elisha agicokia atiri tathikiriria uria mwathani aroiga rocio mathaa otamaya mbukendagirio kiro 3 cia mutu uria muhinyu kana kiro 3 cia mbari gicunje kimwe kia fedha o kou kihingo-ini gia Samaria. Pastor Joyce akoragwo muhunjia na ni muini na ni mutarani na ni munabii mwathani ni ayaga mundu iheo ciothe mundu gwetwo Jusufu ari mwende ni ithe Jakubu atumitheirio gakuo ka marangi maingi Ngai ni atuwa mundu kiria kwenda umuthi ndaikarira gite kia onabii kia Ngai uria wi iguru matu-ini kuri ayo uria tuhinyiriirio na uria maundu marathie na ti Kenya iki ni thi yothe no ndatumwo ngwiri atiriri arogocwo mwathani we murugamia wira mucara uroya nuthu ungiona ndonyo ni ciaraganire
ibanda nĩ cierire kũrĩa ũracaragia ndĩmũtũme ngwĩre atĩrĩrĩ nĩgetha ũmenye Ngai ona gwĩ korona nĩ Ngai rĩ na matu-inĩ Ngai ndarĩ na maski ngwĩre atĩrĩrĩ matu mũhinyu ũcio wagĩte rĩ kĩu mwarĩ wagĩte rĩ rũciũ rĩ ti tene ndinerwo kiumia kĩrĩa kĩngĩ ndinerwo mweri ũrĩa ũgũka rũciũ mahinda ta maya rĩ kiro 3 rĩ ũgacigũra ũrĩa ũtaregeragĩria nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ ona kwĩna mũrimũ wa kũnina Jehova agĩte-inĩ kĩonene ona kwĩ mũrimũ wa kũraga Ngai agĩte-inĩ gĩa tha ona twĩna maũndũ maingĩ tũhinyereirio Jehova arĩ gĩtĩ-inĩ kĩonene na nĩ arathamaka rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ mwathani witũ ndagũthaitha ikarĩra gĩtĩ kĩa wĩtĩkio tareke ngũthomera woigue nĩ kũrĩ mũndũ tarĩ wauga atĩrĩrĩ nĩ atĩa twĩra ũngiuma kũ tathikĩrĩria ngwĩre ndũkahane ta mũndũ ũyũ ndarora rĩu gũkwĩra ũrĩa atariĩ kuona kĩrĩa ũngĩ nake akiuga atĩrĩrĩ ithe nĩ ndiatũmwo nĩ Pastor Joyce mũnabii mũtheru wa Ngai ũyũ mũrimũ ũgĩũka nĩ ndarathĩte na ngiuga nĩ ũgũka gwĩ ikuũ kwĩ mũthiro na nginya andũ me magweta nĩ magekora nĩ gũtuĩkĩte ũmũthĩ nderwo njũke ngũcenjeria hani ngwĩre atĩrĩrĩ ngĩkũririkanagia ndamathia no ĩrathiĩ na mbere rũciũ mũthenya ta ũyũ mũtu mũhinyu wĩra ũcio wagĩte ndirowere tarĩ kĩndũ kũu gũikaire ũguo mĩhuko ĩikaire gariĩ nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ gwĩkĩrwo nĩ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ kĩonene tondũ atũraga muoyo tene na tene no nĩ kwagĩire ndungata ĩ nganja ndagũthaitha ndũgaikarĩre gĩtĩ kĩu wĩrore Pastor Joyce mũnabii ũkararie tondũ wakararia kũrĩ we gũgatuĩka toũ no ũrĩa gwĩtĩkia nĩ akaũgũra nĩ akona wĩra nĩ ũkuoneka Jehova ndamwĩra ndarĩ na mask Ngai ndarethamba maita 10 gwake gũtirĩ korona aikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa tha na tha ciake no njigũ kũrĩ ithuĩ nayo ndungata ĩyo yatungataga mũthamaki ĩkĩra Elisha atĩrĩrĩ kũrĩa andũ nĩ maita merĩ kwĩ wa gwĩtĩkia kwĩ wa nganja kũrĩ wambĩrĩria gũtambũrũkia ciume kũ wĩra na nĩ ndarogamirio mũtu ingĩruta kũ wĩra na nĩ ndarogamirio auga nĩ tũgwĩkĩrĩrwo no reke ngwĩra no gwĩkanĩrĩra na ndũgaikarĩre gĩtĩ kĩa nganja to wagĩire nganja na kĩagĩkorwo nĩ ũgwati mwathani arogocwo kiuga nayo ndungata ĩrĩa yatungataga mũthamaki ĩkĩra Elisha atĩrĩ ona mwathani angiuria mbura ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka ndũkauge ũguo tondũ ndĩmũtũme kũrĩ we ndũkauge ũguo na tokwaga ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kanca yakinyĩte hau ũkĩragwo no stage ĩraroga ikarĩra gĩtĩ kĩa wĩtĩkio wone ũnene wa Jehova Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ ũcio akiuga gũtingĩhoteka nake Elisha akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũcio wa nganja ũndũ ũcio rĩ nĩ ũkarekwo wĩonere ũndũ ũcio nĩ ũkarekwo witness atĩ nĩ Jehova ũreka ũguo agĩkĩmwĩra ũndũ ũcio nĩ ũgekĩka o maitho-inĩ maku makĩonagĩra no ndũkarĩa onakĩ gĩa icio ciario no rathi Ngai arokũiguĩra tha Ngai arogũteithia ĩtĩkia ti Pastor Joyce wauga ũũ nĩ igũrũ riugĩte ndirĩ ndetũma nĩ gũtũmwo ndũmagwo ndirĩ ndera nĩ kwĩrwo njĩragwo ndirĩ ndecarĩria ndũmĩrĩri nĩ kũneoneagwo na njĩrirwo njũke ngwĩre atĩrĩrĩ ai nĩ tũinire mũno nĩ tũinire korona mũno na nĩguo ekuo rekei ndagĩka ĩno rĩu tũine Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ kĩonene ũgũtũharĩrĩria kĩrĩa twagĩte ũgũtũhe kĩrĩa tũtarĩ tondũ nĩ Ngai na atũraga muoyo tene na tene kanitha wa Ngai mwĩroreri witũ hau ũikarĩte itakĩrĩ na maũndũ mangĩ niĩ ndagĩkinyia ũrĩa nderwo njuge wa Janeti Jehova okaga ta rũheni ndauga atĩrĩrĩ rũciũ rĩ wĩra ũcio mwagu rĩ kũrĩ igũrũ rĩhingũkĩte nĩ ũndũ waku mũhuko ũcio ũtarĩ rĩ kũrĩ igũrũ rĩhingũku nĩ ũndũ waku nĩ tondũ wa gũthĩna kũu na kũnyamara woi ndĩraigua ngĩnjoroge ndũtige kuga ũguo Kamau ndũtige kũria ũguo Sara Ngai arakũigua Tabitha Ngai arakĩigua kĩũria atĩrĩrĩ basa nĩ aramenya ona ũtukũ wa mũthĩ ndinarĩa ona ranji ndirĩte mwarĩ wa Ngai nĩ Ngai ũroiga atĩ rũciũ mũthenya ta wa mũthĩ mũtu mũhinyu ũcio wagĩte ũcio ũrarara wĩkũnjĩte ihinda rĩa heho nĩ ĩrahatĩrĩria mũno ningĩ ũrĩa mwagi na nĩkĩo Ngai amũririkana ona gwĩ korona oya moko na igũrũ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda kuga njaria kĩrathimo igũrũ rĩaku na njĩra Jehova nĩ ndahingia ũrĩa ũnjĩrĩte he ndagĩka icio Ngai rĩ niĩ nĩ ndamera
nganja wanjira meria nganja meterera mone uri ogwika werira Israeli eterera uri ogwika makigega makimaka makinaina tondu wakiri uri mategeragiria na nie ndiretikia niguo reka na mwathani aya ndamambararia ndatia wetekio Ngai wa thayo ndatia wetekio thiini wao nigetha uria wa nganja baba itu ndakagutiganirio wona mutu ni wagorirwo raithi ekiona kia kahogora ekiona kiona gia kugura yumagariro ria kiriagire ni undu we Ngai no turaga muoyo o moinyaria na marimo mwathani wanjira ni rucio Ngai witu ni rucio ti mwaka ogoka kuria thiete ukirwaga stages iyo ni mwisho Jehova roiga atiriri igoro ni ihinguku ni undu wanyu Ngai amuririkane rekei hoe Nedatia ritwa riaku na nindagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu guthera ni ritwa riaku kwambarara ni weturaga muoyo tene na tene ndemonathi waku Ngai na ndemuberethi mwathani wena ni wa mae maria moimaho ithe witu Jehova Ngai wa gutura ritwa riaku ria mbarare wanjira rucio muthenya ta uyu awa witu Ngai witu aingi ni magite nganja ni thina ni maroria kae Ngai ukirite neke wanjira ndimera ni uhingurite matu ni wiguite marua maria maragera ni wiguite mathina maria maragera meukweri utheri makombi mari utheri ndira iri utheri na wanjira ndimeri atiriri wewe Ngai nducenjetie kana ukagaruruka eka mwathani toria wanjira igwira ngoro icitha heya matari mawira monera matumo inyu Ngai wa thayo ni undu kwiyokeka ni gwaku na kwa morogua aya hinyararia ne ndwarire mekire Ngai witu ogocwo njage nawe mwathani utugire na mbarare retwa-ini ria Jesu mwathani witu kigongona kia uthingu na itheru turia hinyararia ne maundu maingi norere ridima norere Isaya wauga na waiga Ngai wanjira ndimera wetagwo nisi urwaga mbara ukahotana ndarekeria kirathimo ndamahora tugi waku ndamahora tha ciaku ndamahora gutherema guthie kuona mbere ndakiria kigongona gia thena nigetha mamenya wewe Ngai atirere mwathani aria ukuringira ciama no makiaria na no makoiga Ngai ne Ngai tondu turaga muo tene na tene ndamatiga moko-ini maku matheru baba weke na uria ukwenda tutingariganirwo ne disaster no na kuri oguo ni urakiria na rohuo na ni uratindekete na rorete wakinya muthia tuthie na mbere na gugutungata retwa-ini ria Jesu mwathani witu ocio muthamaki wa gutura Ngai wa iguru kuhoya ona gugwitikia amen thank you muchungaji Ngai akurathime ni ihoya riu riega na kuhe andu kirigiriro ati rucio he maundu magekika na we wage na nganja toguo twero ni ndungata ya Ngai ati ndungata ya Elisha ni yagire na nganja o toria we ungigia na nganja uri gukuhandika atia tiga kugia nganja ni tondu wage nganja ni ukaga kuona ta mere wonekagira ndagika second uga onekaga kuno maririkani uri ungi mathio mwiroreri witu wa Kameme TV Pastor Joyce atungataga itura ria Banana Muchatha Kiambu County ritwa ria witu Ngai rirogocwo no ngenda kunyitana na nie kanitha wetagwo Seed of God International Ministry Mother Church Muchatha no gukire na igongona kundu gutiganite ni tondu wa wihokeku wa Ngai uri uturaga muoyo tene na tene namba ya Pastor Joyce ni weno ni undu wa gukinyanira ririkanai migiko ndiri iraregera ya guthie kigongona no namba eno no iguteithia twaranirie na Ngai witu ni agwika manene oya namba ya Pastor Joyce ni 0722 217 376 0722 217 376 Shalom Ngai amuririkane biru cihane gatuingirie chauci wa cira cia Dhahabu Land Limited ngakwira ati riu bururi wa Kenya andu anio matongoretie na wendia wa migunda maretwo Dhahabu Land Limited mena project nene muno iretwo Dhahabu Sky Garden mena migunda ya bei njega muno buroti maramiendia 125 na magakwira okana deposit tu ya 50 na wokana deposit ya 50 no interest matiko kuongerera icio igirurire ha kahora ni megugutwara ukuona
makonia nĩ tondũ o wiki nĩ matwaraga andũ. Dhahabu Sky Garden ĩro hakuhĩ handũ ha kilomita 10 kũrĩa gũgĩtwo Rumuruti Highway kũng'ethanĩra na Olpajeta kũrĩa ngwĩraga kuonagwo nyamũ na kũrĩa kwega mũno. Kĩharo kĩa ndege kĩ hakuhĩ na mũgũnda ũyũ ũrendio o hamwe taũni ya Nyanyuki ĩ hakuhĩ mũno na andũ aya. Tamarĩria namba ici cia thimũ thaa ici tondũ security kuo ona kwĩna maĩ nginya na thitima. Marĩ na namba ĩno nĩ 0711082110 0711082110. Marĩria ihenya. Reke ngũririkanie hoho ngĩ wĩ haha wa ngathĩti ya bata mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ĩretwo ngathĩti ya People Daily ĩrĩa ĩtongoretie bũrũri witũ wa Kenya na njĩra nene mũno na ũhoro wa gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ. Ngathĩti ya People Daily no ũmĩthome thĩinĩ wa thimũ yaku hatarĩ kũ-download kana hatarĩ kũrĩo data ona ĩmwe ona hatarĩ kũrĩo credit. Wĩroragĩre mũbira ũrĩa ũrathiĩ na mbere, wĩroragĩre ũhoro wa biacara, ũmenye ũrĩa bũrũri wĩikaire kũgerera thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily o hamwe na biacara. Ta thiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku download ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ tondũ ona ũrenda wĩra no wonere haha thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Hihinya ngathĩti ĩno hihinya namba ĩno o thaa ici nĩgetha ngathĩti ingĩ thimũ-inĩ yaku nĩ #550*4#. Cokera rĩngĩ #550*4#. Wahihinya ũkuona ngathĩti ya download thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. No nginya ũkorwo na ciringi 10 peke yake no cio ũkũrengwo thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku wone ngathĩti yaingĩra. Na ũhoro ũyũ wareherwo nĩ ngathĩti ya People Daily matongoretio nĩ hamwe na kambuni nene mũno ĩtagwo Safaricom. Rĩu tũgũcokereria na mũini tũrĩa twĩtagwo Shout Wachira. Mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nĩ twagũthathaiya. Tũgũcokereria tũkagĩa gũthenga oro hau. Thank you.